Nĩ cirĩkĩtie kwĩhanda wega thaa imwe cia ũtukũ na gũkũ nĩ gwa Kĩheo TV tũgakũgeithia mũno na gũkũnyita ũgeni na gũkwamũkĩra na moko merĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa Kĩheo Kabirũ thaa imwe tũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra. Niĩ njĩtagwo Wangari wa Kĩmani, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ciĩko etagwo Sharon wa Gĩcũhĩ. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ agĩte na gĩikaro na Aga Khan wa gatano, akĩaria arĩ thingira-inĩ wa iregi mũciĩ-inĩ wa Nairobi hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra ngirimiti cia ũnyitanĩri. Mũtongoria wa bũrũri nĩ atũgĩrĩtie rũhonge rwa Aga Khan nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri na thirikari sekta-inĩ cia marĩa matũrigicĩirie, ũgima wa mwĩrĩ oro hamwe na gĩthomo. Of the government and people of Kenya, I extend my warmest congratulations to you, Your Highness Prince Rahim Al Hussaini Aga Khan V, upon assuming the esteemed leadership as the 50th hereditary Imam of the Shia Ismaili Muslims. I also take great pride in congratulating you on receiving the Chief of the Order of the Golden Heart, Kenya's highest civilian honor, a recognition of your personal commitment and the Aga Khan Development Network's distinguished service to the people of Kenya. I equally congratulate Princess Zara Aga Khan on being awarded the Elder of the Order of the Golden Heart, an honor that reflects her outstanding leadership and lifelong dedication to advancing health, education, and social development here in Kenya and globally. The Aga Khan Foundation has supported nearly 1,000 public schools, benefiting hundreds of thousands of pupils and teachers. Initiatives like Schools 2030, which Kenya co-hosted this year, reaffirm our shared commitment to innovation and excellence in education. Equally impressive is the Development Network's environmental work. In just 3 years, 1.5 million trees have been planted in Kenya by the network, much of it in the Mau Forest, as part of a wider global program that has planted over 100 million trees in Asia and Africa. As we celebrate this landmark moment, we equally look to new opportunities to deepen our collaboration in areas at the heart of Kenya's transformation. We welcome your partnership in affordable housing, a flagship initiative that will deliver safe and dignified shelter to millions, while creating thousands of jobs, stimulating industries, and expanding opportunities for small enterprises. Tukiuma thingira-inĩ wa iregi rĩu tũkwerekera kaunti-inĩ ya Meru na thutha wa mũrũgamĩrĩri mbunge mũthure kaunti-inĩ ya Frida Naitore kuga atĩ nĩ kũrĩ na mũthutũkanio thirikari-inĩ ya gavana wa kaunti ĩyo Isaac Mutuma, rĩu atongoria kaunti-inĩ ĩyo nĩ meyumĩrĩtie na gũtetera gavana Isaac o hamwe na ũruti wĩra wake. Oho nĩ morĩtie atongoria othe kũgĩa na ũnyitanĩri oro ũndũ ũmwe na kũhe kanya thirikari ya gavana Isaac kanya ga gũtungata aikari kaunti-inĩ ĩyo. Hapa tukiwa tumekasirishwa na huyu nominated MCA Naitore kwa ile mambo ametokea jana na kuongea akisema ya kwamba serikali ya governor ya excellence governor Mutuma inapelekwa mbaya ama kuna areas anapendelea. Naomba kila mtu, kila MCA, kila linda ape serikali ya gavana Mutuma nafasi. Ni saa hii amechukua swandi ya kufanyia Wameru kazi. So ile jambo yangu nawaomba nataka 2027 wakati wa siasa ukikuja, ulizeni gavana Mutuma mbona ukufanya hivi na hivi na hivi. Wameanza kupiga kelele hata kabla serikali ya Mutuma kuendelea kufanya kazi. Frida Naitore, viti tumepewa. Kwanza wewe pahali umetoka, pahali umekuwa nominated,
upande wa Katherankweni Kigane kuna chief officer amechaguliwa anaitwa Mwenda, ndio chief officer wako wa masomo. Kome kutoka Central Imenti amepewa kiti ya chief officer na wengine wengi. Kwa hivyo saa hii hatuna nafasi ya kupiga kelele. Nataka kuambia Mutuma Ntoithi Nkiongera wakati amekalia kiti kila pahali iko na imani, hakuna mahali unabagua. Saa hii amefanya budget yake ya kwanza. Tumpe nafasi tuone implementation hiyo budget inaenda namna gani. Motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ matanyĩtwo kũgacĩra ona makĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nao nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ĩyo gwaka mathibitarĩ matũũra-inĩ matiganĩte na gũcoka kwagĩrithia mathibitarĩ marĩa makoretwo kuo. Gavana wa kaunti ĩyo Anne Mumbi wa Igũrũ augĩte kĩoneki gĩake nĩ gũtigĩrĩra aikari othe a kaunti ĩyo nĩ makorwo magĩtungatĩrwo hakuhĩ na mĩciĩ yao ithenya-inĩ rĩa gũkorwo makĩoha thabarĩ ndaya. I'm a nursing officer in charge Kiandangai dispensary. Since the hospital was opened, we have been serving the people of Kiandai for the past 8 months, and by now we have served around 40% of the total population, which is 6,000. Initially, these people are seeking services from other health facility, the nearest being Baricho, that's approximately 4.5 kilometers, and they have confessed they have been paying fare of around 150 to and back to, that's 300, and we do appreciate the efforts of the county for establishing this facility here. The most cases that we have been finding in this place is the upper respiratory, and we have been able to manage with supply of essential drugs being at 95%. In this community, we serve a total population of 2,343 persons. That is around 585 households. And so far, since we started the facility, we have received so much support, and people in this area have really appreciated the opening of the facility. They have appreciated the services that we are offering here, and they are so much pleased to have a facility like this opened near them. Nashukuru kwa serikali ya kaunti ya Kirinyaga East, wametusaidia sana kutuletea hii hospitali hapa karibu. Imeturahisisha mambo ya kwenda mbali hospitali. Nasema asanti sana. Hospitali hii itakuwa ina serve zaidi ya watu 6,000, more than 6,000 people, na itasaidia sana hawa watu kwa sababu walikuwa wanaenda safari ndefu kwa hospitali za Sagana na zile zingine kwa upande wa Baricho. Kũngĩna kuo anyiti itemi sector-inĩ ya gĩthomo bũrũri-inĩ nĩ matarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa matĩtĩrithĩtie mũtaratara-inĩ wa gĩthomo gĩa CBC, ona thengia wa mũtaratara ũcio kũrutithio wĩra kahinda ka mĩaka 8 kuma rĩrĩa wambĩrĩirie. Maugĩte mahĩtia mamwe marĩa mekĩrirwo nĩ kwaga indo cia bata iria ibatarainie harĩ gĩthomo. Ona thengia wa mũtaratara mwerũ wa CBE kũganwo ũrĩ mũtaratara ũngĩgucĩrĩria ũkũria wa iheo kũrĩ arutwo, rĩu mũtaratara ũcio nĩ wonekete kũnyihia ihenya rĩa gũkũra na ihenya kumana na gũcerithĩrio kwa ũnyagia wa indo iria ciagĩrĩire harĩ ũkinyanĩria wa mũtaratara ũcio, iria nĩ hamwe na wagi wa thitima thukuru-inĩ imwe iria irĩ icigo-inĩ cia kũraihu, ũndũ ũrĩa ũrehete ngũrani gatagatĩ ga thukuru iria ciĩ taũni-inĩ na icagi-inĩ. The idea of digital literacy is a challenge. In those areas, the mashinani, all of us know electricity is a challenge. But in our school, we have handled the challenge because all along we've been teaching computer. There are those discrepancies because we understand education should embrace equity and balance. Education should embrace equity and balance. And now that the idea of digital literacy is there,
I can say that it's not balancing. There is no equity. Now that we know very well there are areas that are out of reach of this. And as we continue, I know the government will get a way of curbing the challenge or handling this. Ona kuri uguo thukuru nyingi ni cionekete kuhimbiria mutaratara ucio, arutani nao makiugathiriria kuona ati mutaratara uteithitie arutwo ingi kwigira na umenyo nginya wa urimi wa njira cia kiriu uria uraiga arutwo mari na undu wa gwika. Anyiti itemi sekta-ini iyo ya githomo riu ni mugite ati guthinga mianya iria iriho mutaratara-ini ucio na gutigirira indo iria ciagiriire ni cionekanite niguo guteithiriria hanene hari gukinyaniria mibango iria yekiritwo ya kugacirithia githomo gia CBE. Kiribotera Keo TV Getika Wambui Wang'ang'a. Nĩ ngatho Wambui Wang'ang'a nĩ tondũ wa gũtuithĩranĩria riboti ĩyo na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtũhe kanya ga kwamba gũikĩria ndagĩka nini nĩ twacokereria na mangĩ maingĩ. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Hihi nĩ wĩriragĩria gũtuĩka mũtangathi njorua? Ndũgathĩnĩke rĩngĩ. Rĩu nĩ tũkũreheire thukuru wa Jewel Professional College ũrĩa ũrarutana ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia. Tũthomithagia maũndũ megemainie na ũthuthuria wa mohoro baranginyo, ũtũmĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ta kamera na kompyuta, na oho ũtangathi thĩinĩ wa redio na karavisheni. Wĩ mũnyiti ũgeni thukuru-inĩ wa Jewel Professional College, kuona woyani wa arutwo no ũrathi na mbere. Tucerere ofici-inĩ citũ ũmũthĩ Jewel Complex gorofa ya gatandatũ mwena wa Roysambu, Nairobi. Jewel Professional College, kĩhumo kĩa ũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai. Rikoretwo rĩrĩ itĩna rĩega rĩrĩa ithuĩ Kiheo TV tũtwaranĩte nawe, ikinya gwa ikinya tugakinyũkithania tugĩkũrehera tabarĩra itiganĩte cia gũgũcanjamũra, gũkũnora na gũkũhingũra maitho maũndũ-inĩ matiganĩte. Tũnyitĩrĩire muoroto witũ mũnene wa gũkũhe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Na tondũ nĩ o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa, Kiheo TV nĩ tũgarũrĩire ikinya nĩguo kwagĩrithia ũmemerekia witũ. Mogarũrũku merũ makĩrehe ũthiũ mwerũ wa tabarĩra citũ itiganĩte. Uri wakinya handu ugatua matua ma gucenjia muturire waku o rimwe, wanakorwo na ihinda ria gwicurania na kuona ati muturire waku ndurathie na mbere uria kwagiriire, matua nomo mangigukinyia kuria wanerireria, no ni mabataraga guthingatithio na kurumio. Itanagira na ni MC John wa githomo gikurehera andu manatua matua muturire-ini na itumi cia gutua matua mau. Turakurehera tabarĩra ya muthingi, wigue uria matua mangi manateithia aria mana matua na kumagarurira muturire. Tomugate wiki ugituria mundu muoyo, ende kiugo kiumite kanua-ini ka Jehova ni gituragia mundu muoyo. Alikuwa na uwezo wa kuzuia kubeba msalaba. Ndio. Alikuwa na uwezo wa kukataa kubeba msalaba. Lakini akakubali kubeba msalaba kwa ajili ya kuleta utukufu kwa Baba. Oh, haleluya. O muthenya wa Friday thaa 3 cia rucini nyitanagira na ndungata cia Ngai kuma kanitha wa Jesus Wina Ministry tabarĩra-ini ya neno la uzima. Alikuwa na uwezo wa kukataa hata kukufa. Alikuwa na uwezo wa kukataa kusulubiwa, lakini akakubali. Ndio jina la Baba liweze kutukuzwa. Haleluya.
ugatarwo na maandiko, ukahoerwo na ukaheo mwihoko muturire-ini. Neno la uzima, nitugie kariko. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Nitwacokereria gunyita ugeni thiini wa ikereka ritu ria keri tuthii na mbere na gukumenyithia na mugomo wa manathi no guthii na mbere kaunti-ini ya Lamu nao ni thutha wa mateta mao kwaga kuiguo. Manathi aya maugite o hindi ya mururungano wa thayu na kwiruma keni makiuga matigucoka wira o nginya thirikari ya kaunti iyo kumarumbuia. Aruti wira aya maugite ati ni makoretwo magikia mateta mao no indi gutire ikinya rikoragwo ricukio gwikora mari na mathina kiondorita na kuria maugite ati ni mehitite kwaga gucoka wira-ini wao o nginya matangikirwo. Motungata ma urigitani mathiite na mbere na gutharara kurumirira mugomo wa manathi a kaunti ya Lamu makiru makini matigucoka wira nginyagia riria mateta mao magathikiririo. Makiaria hindi na iria magutafanite mururungano wa thayu nginyagia wabici-ini cia muingi maugite maundu na maria mekiranaine kirore matiri makinyanirio ari hamwe na kuriwo mishara yao, mbeca cia njoherera na kwagirithirio mirutire yao ya wira. Kile tunachokihitaji kisheria kihalali, hatutaki kula cha haramu. Kile ambacho ni chetu tupewe, turudi kazini ili tupate kuendeleza huduma zetu katika mahospitali zetu hapa Lamu County. Kwa hivyo tunamwambia mwajiri hatuna vita, lakini tumesitisha huduma zetu katika hospitalini zetu ili mpate kutusikiza, ili tuongee, tukubaliane. Serikali kuu ilipitisha, SRC walipitisha 6% nyongeza ya mshahara, bado hawa hawajafanya. Riu maronekana kuoneria kara thirikari ya kaunti ya Lamu ni kwa gwetha kihonia kia mathina mao na kuria uhoro uyu ucacite kuona manathi mambite gutumirwo marua ma mikana ma gutacukirio makinya ni undu wa kwa gucoka wira-ini wao wa gutungatira arwaru. We as members of the union, we are very much disturbed with this, and we really want our employer to resort to desist from intimidating our members and instead sit down with us, address the issues that we raised in the strike notice. This is not the first time we are talking about the issue of intimidation. Muikariri giti wa kiama gia gutetera arigitani KNUN niwe Eric Otieno ahinyiririe ati mathina maria mari namo ni maundu ma gwicokera kuona ona mwaka wa 2021 manathi matigana kurihwo mushara wao wa mieri 3. When we go back to 2020-2021, we had an industrial action. Our members were subjected to the same intimidations. Instead of addressing issues we raised in the strike notice of 2020-2021, the employer instead resorted to intimidating members to a point that nurses whom you see here right now missed a 3-month salary. Until today, it is a thorn in their legs. Manathi ariu matiragwa kuona marauga maga kuheo gutu na gutangikirwo matigucoka wira na aria maguthinika makiria ni muingi wa Lamu. Handu-ini ha Kiheo TV njitagwo Irimu wa Wanjiru. Ngatho wa Irimu wa Wanjiru na riboti yo na nikugite na guoya oro ndomwe na kiagago kinene hindi ya kiungano kia atumia a Wezesha thutha wa mundu umwe utoikaine guikia ndogo ya kuruta maithori kuria moima mucemanio ucio wa Wezesha Mama Inua Jamii ni uthararire kaunti-ini ya Siaya na kuringana nao giko giki gitafanirio ni mundurume umwe na uria umire ngari-ini nini iri kumite barabara-ini ya Kodiaga guthie Wangai makiuga ati ni maikarite mena wagagu na gwikuira mundu ucio aya gukorwo gutumitwo. The women today have told us the benefits of being in broad-based government. We have seen William Samoei Ruto has brought us affordable housing. There are also markets for women. Then there is also the SHA for people who are sick who can be treated.
These are good things. That's why we say Ruto 2-term. We are happy with him. We shall support him. Tunaomba kwa kaunti 47 kabla tujaenda uchaguzi mwaka 2027, kila kaunti iwe na child saving center na GBV center ambayo iko chini ya women reps wote, na hiyo ni affirmative action. Jambo la pili, akina mama ndio wanauza na kununua sokoni. Mimi nakuomba uendelee kutuongeza pesa na katika affordable housing ambayo umeweka imara. Sisi kama kina mama, kila mama ambaye ni leader apewe soko 10 katika constituency ama katika county. Sisi tunasema kama tuko na masoko tunaweza kuendeleza biashara. Nataka kuomba kila mtu amepewa kazi nchini asimame kidete, afanye kazi yake, tukomeshe ufisadi. Kila governor, kila MP, kila judiciary, kotini, pande zote tusimame imara, tuendeleze Kenya mbele ili Wakenya wawe na maarifa. Na riboti iyo yawezesha mama indua jamii niyo igukorwo gituithiraniria mutamburuko wa kiheo kabiru thaa 1 tugucemania cienda wega thaa 3 ukurehera maya na mangi maingi ta uria tuguthie na mbere na kumamukira tugacokia ngatho cia mwanya kuri othe makorwo manyitirire moro gutigira we na makorwo ugitwamukira na njira igwete ona ni tondu wa gutuhe mathaa maku. Gacokia ngatho cia mwanya nie njitagwo Wangari wa Kimani nake mutwathiriri na njira ciiko etagwo Sharon wa Gicuhi. Gĩa na wĩroreri mwega wa tabarĩra citũ iria irathiĩ na mbere wĩ wa bata.